korwo Karangu wa Muraya na Reverend Ben matiahandite matina mbeca ciao ri ni ungirauga uguo urauga ati korwo matire ki matiahandite matina mbeca ciao ni ungirauga uguo urauga if they had no money. Karangu tugicemania nake ndari kindu no ni na ni ndamwiraga uhoro ucio na giko ndamwiraga atari ri ni amenye undu ucio no ndawaragia atari na ndamunengeraga atari atuike ni agia nigetha akandeithia no anyita kiria gwikite nake ni tondu wa ndiri yake ri taru Karangu ndangikinyira Ben kwaria ma kabatwaragi ni ndio ene uratwira kabatwarie ma ndireri ageretwo ni Reverend Ben ucio no murugamo wakwa na woni wako weta watoro wa matha ndirenda gukuingiria undu ucio ati nigetha witikani nani na mundu uri rugamite muthingi ni mwega wa kindu kingioneka mundu agitonga ekaga maundu ma setting nona makombe mau marahandwo ni mundu gitokenga ibururi-ini ni kindu kironeka na maitho no riu uyu athiruka na gathimo gake keha ni haria kahingurira mundu wa Ngai ndureke ngutare ngwire uguthi na gathimo gaku gathiathia ugakahingurira haria wona hena kohoro wathiathia ningi ukoya gathimo ugakahingurira haria wona hena kohoro murata wakwa ika kiundu kironeka ukawake kigongona kiria ni ugoka kuo ni ukangora miaka-ini ya ukuru ni wanyita na wone handu ngithii uge giki nikio kindu kiria njikite ndio kana wanyita riu kwenda kuga atiriri andu ndeithiai gwaka kigongona haya ukwenda maguteithia atia nigetha riri nie riu ni mahe mbeca kinyira atia kinyire de namba ya thimu ngire mundu ati onoko ni ibati ukunengera na muno tondu kiwanja hatikiriri ndu kwanza na aria ndarakarie ni kureho iguru ati mundu akoiga ni ndite mbeca cia kigongona ndurite riu ucio niguo thina uria munene muno na ona ndathi na ruo ndina ruo runene muno ngamwira mundu wa Ngai ni uraririkana wega ciari 60,000 ni uramenya no nyende andu na nindijitanite kuria keno njirite tungatiri othe kundu guothe kuria muri muke tucokerie kirindi tukire atiriri kigongona no gia kunginya miaka igana na mundu no acangithie miaka igana nuhu acangithirie miti ya thabina miaka igana andu matige ngoma no guingi nuhu wa mandiko acangithirie miti ya gwaka thabina miaka igana ni ona ningeninite mwaka ine no guingi mera nuhu wa mandiko miaka igana rigithira namwe magicokagira miti kire ru ndire no na ndire thini ina thina tondu riri waikara utarikitie ri waikara utariki ukanogia andu makanoga riu ndire yo ni ndenda tumeingate tweherie ndire yo kigongona kia watorwa matha kihande na ihenya muno gikeno gikeno ni gututariria watoro tuhe namba